Wacha mama wakuje mbele. Jaza sasa. Mama jaza mbele. Ingia ndani mgrau. Thini wa watho wa employment kana wandikwo ro wathondekirwo 2007 section 29 irauga atiriri atumia othe they are entitled maternity leave ya mĩeri igana mĩeri 3 ri nĩ wagirire guthii leave no kana we governor kana we president kana we senator ndwagirire guthii makiria ya mĩeri igana 3 Wanjiko ni agitwira ona mathia na thiku cigana 3 ya kana ri ni arahura nguo na kuruga ogwo raigua governor maternity leave mwaka umwe kariyo kariki then in a way absence to ne katiba ikiugite agiko we absent wagirire ku hand over power cio tongoria waku kwi deputy governor waku ona president tuona agithiruraya atigagira deputy president wake Rĩu rĩ na ci hand over officially na cikiro kinyangenya gazeti ituike publish in the Kenya Gazette na acoke andike memo iri andu ana ikuru othe mekumenya ati mundu andatigira giti giakwa mundu urarani day to day issues cia na ikuru yanyu etagwo ng'ania wa ng'ania gia keri agite mwana nja wa bururi handu a trust thibitari iria ciguku cia muingi at least atuonie na ari agicithondeke ona akiatumire facility icio na ithuĩ tuone atiriri ni njega riu yatuonetie atiriri ona thibitari iria ciikwo cia muingi ri ti njega that means ona country itu guku Kenya ri ti safe gukorwo ukithie thibitari iria ciguku turonekana basi tigane hari ona ithuĩ tutakiri no hotire na ithuĩ tugibatie gufurahi njai twagithi guthondekerwo kuo tondu mathibitari maitu ti mega ti ati ne kunena turanegena oro uguo kana tuo turi andu ana ikuru tutiramenya hena maundu marathie uru muno mangi maria marenda itua ria governor na tondu tire mundu atigite ri turerwo tweterere MC wa muria kiuria etererai na ithuĩ tukoria tire tugweterera kinya ri ithuĩ ha tutiukite kuga governor tutikamwenda kana ni tukamwenda kiria turoiga hindi miaka tuthurite governor ri ni turenda services ta Wanjikũ